Gwa kahinda karaya, kambuni cia maĩ itũraga ngucanio na thirikari ya kaunti ya Murang'a, ngucanio ĩgiĩ ũrũgamĩrĩri wa maĩ. Sisi watu wetu wamekuwa wakisema wamefinyiliwa na bei ya maji. It's not fair. Tuketi hapa leo mdanganya watu ati sisi tumesema tuongeze maji. Na kuona thirikari ya kaunti ya Murang'a nĩ yagũithirie marĩhi ma maĩ, kambuni ici ikoretwo igĩcakaya ũtungata wao kũhotoma. Hena kĩndũ gĩtagwo igai rĩa mũciari, kĩrĩa mũciari tikagĩra ciana ciake. Kwa hivyo kama wewe kama mzazi unapata maji kwa pipe, unafungua mfereji, then we don't pay the right price for water. Ciana citushishoke rũĩ, warudi sasa kwa mto where our grandfathers were. Sababu kampuni inashindwa kujisimamia. Nĩ gĩtũmi gĩkĩ gĩcũngĩrĩirie kambuni ĩrĩa ĩheanaga ũtungata wa maĩ taũni-inĩ ya Murang'a na matũra marĩa marigicĩirie ya Mwasco gũtabania gĩikaro kĩa mwanya na anyiti itemi othe sekta-inĩ ya maĩ. Mũcemanio wa ũmũthĩ, honge iria irũgamagĩrĩra kambuni cia maĩ ta Wasereb, Tana na Athi Water nĩ megwĩkinyĩtie. Mamwe ma maũndũ marĩa mekũgaragĩrĩrio mũcemanio-inĩ ũyũ nĩ ũrĩa kambuni ĩno ĩgũtigĩrĩra andũ arĩa matarĩ magĩa maĩ matheru nĩ mekĩrĩrwo, na kana thogora wa maĩ ũrĩa wagũithirio nĩ thirikari ya kaunti ya Murang'a nĩ ũkuongererwo. Nĩrenda tũcoke na thutha kahinda gavana erĩte andũ matikarĩhe maĩ. Arĩa maregire kũrĩha maĩ gũtirĩ ũndũ matonire, tondũ Mwasco ndĩathekaga na mũndũ. Ona gũkĩrĩ ũguo, kũrĩ ona andũ mekũreganaga na thogora wa maĩ kuongererwo, makiuga thirikari ya kaunti ya Murang'a rungu rwa gavana Mwangi wa Iria ĩna ũhoti wa kũramata maĩ. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.